nĩ ceceni ya Inooro TV. Yes. Yes. Good morning. Good morning. Inooro Ruciini. Ndimwega ndi na uru. Aya tukinyira rĩera-inĩ gũtigĩte twĩ nyũmũ. Nguga. Tumetua. Kohana atia. Inooro Ruciini. God is good all the time. And all the time. God is good and that is his nature. Mungu ni mwema kila wakati. Na kila wakati Mungu ni mwema. Na woka gũkũ Gĩkũyũ-inĩ kuma Gĩthũrai-rĩ. Tuthiĩte ũguo nginya kũrĩa rumurutire ukamera Ngai ni mwega magucokia wega ni hindi ciothe na hindi ciothe makaiga Ngai ni mwega. Good. Yes. Ni rucini rwega mweri 3 mweri wa 10 muthenya ni wa Thursday mwaka wa 2022. Haya ugira ngathiti ya The Standard bisha ya President William Ruto aroneka munini tara bisha yo ekuria bunge ya bururi naona uguo Ndurua na githithini gigucenjia tondu riri siasa ni cikaragira mundu kambini ni cikaragira mundu nginya ukoneka ta ukurite ni gwiciria na minoga yo riu arari kuria bunge ya bururi githaa gia thaa 7 uguo he stopped for lunch na makiaragie na andu ake azimio maruga acha azimio era neki woka kwika guku oka guthinekereria nigetha tweherere giti kia majority na rucio niguo speaker wetangura umuthi riu abatie kuga no mutongoria wa ria ingi nawe ni woka harathi atia no andu ake makaiga ukite kuria raji kone koda ko intimidate agioire mudava agioire wetangula mathie kwake office amwire orie kuga no ruguka hau na arari line tando ari angi ya buffet yarari raji aracoka arethiira no riu kaundu kau ri ni mararire ithaa igima kararehe riri ka pressure. Haya ndi sorry kama ujohe rekia hau no ndo kurekagia ndahera ndirari tigana ina kimona iki yakwa nita itari na mutwe mwega joherai ucio ni urauga tumugaere etago Yoweri Kaguta Museveni president wa Uganda ratira woi I'm sorry for my son's bad manners. Ndamucunga muhera nundu wa mutugo kana mitugo miuru ya muri uyu wakwa turekerei bururi wa Kenya ithi Uganda tutire na uru na inyue turekerei ona ni ndaiga ndekerai handu-ini ha muru wakwa uri utari na mitugo miega uri urandika maundu ma kumugita meciria mawe namo tutire namo ithue. Haya Daily Nation turageri gutaririo kiria kiratuma President Ruto arwirire utongoria wa kuria bunge niguo ngathiti kigeri gutwira fata wa gukorwo wewe na aria ingi thini wa bunge na fata mo ni tondu wa kamiti iria cithondekagwo hari kamiti itago HBC House Business Committee ino ni ebangaga ni maundu mariku mari aragiririo bunge ungicoka wage gukorwo wina uingi wa amemba thini wa kamiti iyo ri kana andu aku ri no korage bunge keriri maundu maria we utarenda maundu matari na fata kana wareherwo wa fata makaguthithia thi tariu hena biashara iho ya fata muno ifati guka moko-ini ma abunge ino ya guthurima ma ministers aya president arathurire ungikorwo na andu hostile no makunyarire na marege kwitukia andu aku no uthumburwa muno we president na nduri na control ya bunge tondu bunge hinya muingi muno yaheirwo ni gatiba ya bururi uyu turerwo mwarimu niguo kwandikwo arimu and it will be the single largest hiring of teachers ever arimu aria marongoreria kwandikwo ni TSC makiri maandikwo mari ingi guo kihinda kimwe makiri ma arimu 58,000 mekoro makiandikwo wira ni TSC. He undu ngindona wandikitwo ngathiti no wandigithia ati arutwo aria monekaga mari athaka pretty students ni mahitukaga muno ukira arutwo aria hi makirorwo na makire subject iria mwarimu okaga kuheana guthomithia in person
The A nageria koria trere A for beauty. Research shows pretty student get high marks. Tithwe na tithwe turaiga uhoro ucio ni uthuthuria uria wikitwo. Haya. Ndeto icio ingĩ tũkwaria ũhoro wacio rĩ tũkwaria ndeto cia macani kwanjĩtie kũgĩa thĩna kũrĩa kwa macani kũgĩte na ngucanio ya arĩmi a macani na arũgamĩrĩri a ithe imwe cia macani na ti ngucanio nini nĩ ngucanio nene. No arikana nginya hindi kwĩrĩga gũkorwo ta garĩ gathĩna kangĩũka kũrĩa gwa KTD na gagĩkũmithio na ihenya mũno no akonire nĩ ndahonire ngathĩti-inĩ rĩu kwĩna kaũndũ kangĩ gatarĩ kega ke macani-inĩ ithe matinga-inĩ ma macani macitaga ithĩi kana matinga macani-inĩ kwĩna kaũndũ gatarĩ kega amwe marabangĩra arĩa angĩ we ũnjigagĩre mbia ciakwa Njoroge aca tarĩu ũguo tũrĩhagwo gũkũ ngakũna ũkanjigĩra aca mbeca ciendaga atĩrĩrĩ thĩndia kwenderia kahũa kana macani mbeca ciema cia kahũa kana macani rĩ ũtũmĩrwo ciakuo na ngo nĩ ngiri igĩrĩ wĩkĩrĩrwo M-Pesa-inĩ ũrĩa ũgwĩka nacio ũrĩa ũrĩka nacio kwĩna andũ marenda gũikaria mbia cia arĩa angĩ nĩkĩ getha marĩa interest tũgũcithoma icio. Haya niĩ ithaa rĩrĩa igĩrĩ gũkorwo na ndagĩtarĩ Hamisi Kote. Ndagĩtarĩ Hamisi Kote rĩ nĩ chiropractor na athomithagia andũ ũhoro wa kũmanage ruo na gũthondeka marũngo. Koguo gĩkorwo na thĩna wa irũngo gũthĩna gũturwo nĩ handũ nĩtũkora ndagĩtarĩ Hamisi Kote. Andũ aingĩ mamũĩ barefoot doctor, ndagĩtarĩ ũrĩa tekĩraga iratũ. Thengio na nĩ twĩna mheshimiwa Eric wa Mũmbi mũmbunge wa gũthurwo kũrĩa Mathĩra county ya Nyĩrĩ. Kimuri kuna Dr. Kinuthia Njenga na Esther Mushiri. Hanwe kega niko njitira riri muthiri ucio ta Eric wa Mũmbi ni mwanake munini etaga son of a single mother niwe riu MP wa deputy president nego good. Asante sana. Asante. Good. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania ithuĩ. Gaka nĩ kahinda ga gũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara, na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Arutani anene a thukuru cia secondary marenda arutwo a junior secondary rungu rwa mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBC mathomagĩre cukuru cia kũinũkwo nĩguo kũnyihia mũhatĩkano thukuru-inĩ cia gũkomwo. Arutani aya marĩtie hĩndĩ ya mambura ma gũkũngũĩra mũthĩ wa arutani thĩ yothe. Mwangi wa Maina nĩ aratarĩria. Muikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa arutani a thukuru cia secondary Kesha Indi Mulikahe erĩte ministry ya gĩthomo gwĩcũrania kũrĩa arutwo a junior secondary rungu rwa CBC marĩthomagĩra. Ngwatanĩro ya Kesha yendekithĩtie arutwo ya gũthomagĩra thukuru cia kũinũkwo nĩguo kweheria wagagu wa aciari arĩa maretigĩra gũtwara ciana ciao thukuru cia gũkomwo marĩ na mĩaka mĩnini na kweheria mawoni atĩ thukuru cia gũkomwo nĩ njega gũkĩra cia kũinũkwo. Time has come, ladies and gentlemen, that as a nation we must rethink boarding so that these children remain in primary in day schools where they can move back and meet their parents and discuss. Arutani hamwe na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩ makenereire gũkuruhanio kamĩtĩ-inĩ ya mwanya ya gũthũrima mũtaratara mwerũ wa CBC. Afitha mũrũgamĩrĩri wa komishoni ya kwandĩka arutani TSC Nancy Macharia augĩte arutani anana marĩ kamĩtĩ-inĩ ĩyo na arutani hamwe na anyiti itemi morĩtio gũkeyumĩria kũheana mawoni. I wish to thank the President for appointing 8 teachers to the team and also ensuring that the TSC Secretariat is well represented in the working party. I urge all teachers and officials of the teacher associations and unions to make presentations as would be required of the team to ensure that our country's education sector remains on the right trajectory. And we are proud that our teachers have been included in the task force which has just been formed to look into matters to do with the gaps in the new curriculum. Ciama cia arutani ciũrĩtie komishoni ya kwandĩka arutani kwagĩrĩthia mĩikarĩre ya arimũ makĩria harĩ ũgitĩri wao na kũmathukĩra mũcara ũrĩ na kĩguni. How can teachers teach in environments which are very uncomfortable? If you want us to transform education, we must
be comfortable where we work. We have already presented a proposal of 60% salary increment to teachers, regardless of the position of economy in the country. This is our presentation because this is our work. If I don't do that, then I shall have not worked. Nancy Macharia erire arutani mawega kiodorita kiuga commission ya TSC ni abiririe miario na thirikari niguo kuongerera namba ya arutani mathukuru-ini. Thirikari ya Kenya Kwanza yerire ciama cia arutani ni ikandika arutani 116 arutani 58 matanyitwo kwandikwo mwaka-ini ukite wa githirikari. TSC irandikire arutani 14,000 mweri muhituku niguo kuongerera namba ya arutani mathukuru-ini ma muingi. Arutani mathiete na mbere na gutogerio gwothe bururi-ini ni undu wa itemi nene riria manyitete sekta-ini ya githomo. Umuthi makiria ma arutani 300 magitugwo ni undu wa wira mwega uria marutite mathukuru-ini. Oho arutani aya kugerera atongoria ciama ciao moritie kamiti ya mwanya iria ithukiirwo wira wa guthurima mutaratara mweru wa CBC kuruta mendekithia maria mekuguna mutaratara ucio na kuguna arutwo othe miena yothe ya bururi. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nairobi. Ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Nwega muno Mwangi wa Maina. Thirikari cia kaunti cirĩ na ũhoti wa kũngania nginyagia ciringi bilioni 216 kuma ciringi bilioni 30 o mwaka agĩkorwo nĩ cigũthinga marima maria magoti moragira na cigathĩke mawatho marumu ma kũgitĩra mũtaratara ũrĩa cihũthagĩra kũmongania. Komishoni ya ũgai wa kĩgĩna gĩa thirikari cia kaunti yugĩte gũkinyanĩria mũbango ũyũ gũtirĩ kĩama kaunti ciagĩrĩire kũringa otiga kũrũnga ihumo 6 cia ũngania wa magoti iria mwandĩki wa mohoro witũ wa Werũ wa Nyambura aratarĩria. Ikiruguria riboti ya ũhoti wa kaunti itiganĩte wa kũngania kĩgĩna, commission ĩno yugĩte atĩ kaunti cirĩ na ũhoti wa kũngania makĩria ma ciringi bilioni 216 kĩgĩna kĩiganu kĩa gũkinyia ũkũria matũũra-inĩ. No ũhoro ũyũ ũngĩkinyanĩra kaunti cingĩrũmia ihumo 6 cia magoti iria nĩ hamwe na ũngania wa magoti ma imenyithia, marĩhi ma motungata ma ũrigitani, marũa ma biacara, ukui wa ũtonga wa kĩmerera, marĩhi ma mĩgũnda na ma kũiga ngari. What are we collecting now? 31. That grey bit. And what are counties targeting? 52. There is so much that we are not doing. The taxation is the price which civilized communities pay for the opportunity to remain civilized. Kaunti ya Nairobi nĩyo ĩna ũhoti ũrĩa mũnene mũno wa kũngania magoti maingĩ marĩa mangĩkĩra ciringi bilioni 67 no yũnganagia bilioni 6 tu o mwaka. Bũrũri-inĩ wa Gema kaunti ya Kiambu ĩna ũhoti wa kũngania ciringi bilioni 11, Nyeri bilioni 4.3, Nyandarua bilioni 1.5, Naikuru bilioni 10.9, Murang'a bilioni 3.7, Meru bilioni 3.7, Laikipia bilioni 1.3, Kirinyaga bilioni 2.3, Embu bilioni 1.4, nayo Kajiado ino hoti wa kuibaiba gikabu kia magoti mayo na ciringi bilioni 5.4. As a country, we should aspire to entrench financial autonomy in our devolved units and cap the heavy reliance on the exchequer. This will accord the National Treasury space to direct resources to other critical national obligations. No gukinyiria ithabu rĩrĩ no nginya o kaunti thũrime na kinyi ihumo ciayo cia magoti na yeruhie thogora wa marĩhi ma mĩgũnda mĩingĩ ĩkĩrwo atĩ ĩrĩhagĩrwo marĩhi marĩa magathĩkĩtwo mwaka-inĩ wa 2000. Ningĩ no nginya kaunti cihũthĩre ũtaaramu wa mĩtambo ũngania-inĩ wa magoti na cirũnge ũthondeki wa riboti cia magoti. No igũrũ rĩa mothe no nginya kaunti cihũthĩre magoti na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na cithinge marima ma wanangi, ũitangi na ungumania. We have learnt that the first thing a governor does when they come into office is throw out the previous revenue system and put in a new one. And that we have so many types of revenue systems currently working in counties. It is sometimes surprising that you see in certain years, you see a county going down in terms of revenue collection, then you wonder what is happening. The economic activities are going down, up, yet the revenue collection is going down. Igũrũ rĩa
o kaunti ĩrĩtwo atĩ no nginya ĩgathĩke mĩtaratara yayo ya kwĩmbaimbia kĩgĩna kĩa magoti. Kwa mũhiano, kaunti ya Laikipia ĩtũgĩrĩtio nĩ ũndũ wa rĩciria rĩa gũthondeka bodi ya ũngania wa magoti ĩrĩa yatigĩrĩire atĩ magoti ma kaunti ĩno mwaka mũthiru makĩrire mũkururo wa ciringi mirioni 700. No tondũ kũmwe magoti maya marabatara kuongerera thogora ũrĩa Akenya mamenyerete, thirikari cia kaunti ciratarwo citũrane thabarĩ ĩno na mũingĩ na citigĩrĩre nĩ ũramenyithio o ikinya rĩa mũbango mũgima wa ũngania wa magoti. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Nĩ wega mũno Waweru wa Nyambura nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Ona thĩ ng'ima ĩgĩkũngũagĩra mũthĩ wa gũkũngũĩra arutani thĩ yothe, arutani kuma matarĩ na njĩra kaunti-inĩ imwe ta Meru, na kũmwe arutwo nĩ maremetwo gũthiĩ cukuru. Wandĩki mũnene wa rũhonge rwa ũrũmwe wa arutani kaunti-inĩ ya Meru arauga arutani matirĩ na wa gũkũngũĩra mũthĩ ũyũ wa gũkũngũĩra arutani thĩinĩ wa thĩ, kuona irathi iria ũtheri na matirĩ na wa gũthomithia, arutwo maremetwo gwĩkinya kuo kũrũmĩrĩra hatĩka ya ng'aragu. Wazazi wako na shida nyingi sana, hawana chakula nyumbani, watoto wao wanatoka nyumbani kwenda shule, na ripoti ambayo tunapata kwa walimu wetu ni kwamba watoto wengi sana hawaingii shuleni. Marori ya thirikari ĩcokererie mũtaratara wa kũhe arutwo irio rĩrĩa atongoria a ndini kaunti-inĩ ya Garissa morĩtie etĩkie na Akenya othe metĩkĩre kũnyitanĩra nĩguo kũhatũra arĩa magomeirwo nĩ ng'aragu. Na mwalimu akiuliza watoto hao wengine wako wapi, watoto wanasema wako na nyumbani, wameshindwa kuingia shuleni kwa sababu ya njaa. Tumekuwa na ukame mbaya paka Northern Kenya, NFD ile area ilikuwa inaitwa paka Turkana huko Marsabit Moyale, hizo area yote kuna ukame mbaya. Atongoria ya ndini maroria thirikari yongerere irio iria iranyagĩria icigo itiganĩte kuona itiraigana kũng'ethanĩra na kĩng'ũki kĩrĩa kĩgwĩte bũrũri-inĩ na mũrurumo mũnene. Inaonekana Wakenya wanasema wapi donors wa nje wapi, lakini Wakenya wa kawaida hakuna kitu wanachangia. Tungetaka tutoe chakula, tungetaka tutoe pesa, tungetaka tutoe maji. Kwa hivyo tunaomba serikali kuu ikaweze kutuangalia kwa jicho la huruma, ikaweze kututumia chakula ili kukaweze kuwa na chakula cha watu pamoja na cha mifugo. Hĩndĩ-inĩ rĩu nake gavana wa Garissa Nathif Jama nĩ arekereirie mũtaratara wa kaunti ĩyo kũra na ng'aragu mũbango-inĩ wa kwarĩra tabarĩra ithatũ cia bata cia kũhanda nyeki matũũra-inĩ ma Lagdera, Fati na Ijara, oro hamwe na kwenja ndemu kũndũ gũtiganĩte kũnina nyota. The projects will largely be undertaken on the basis of harvested rain water, while also underground borehole waters may be resorted to where this is deemed economically possible. Gavana arĩtie akĩhingũra mbunge ya gatatũ ya kaunti ĩyo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene. Wega mũno Julius Kareithi wa Mũnene nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Ndĩrenda twambe twĩkire tũgĩcokeria nĩ ngũkũmenyithia ciĩgiĩ mũnini wa president Rigathi wa Gachagua kwĩranĩra atĩ thirikari nĩ ĩgathĩkĩte mũtaratara wa gũteithia Akenya arĩa magomeirwo nĩ ng'aragu icio. Nĩ twacokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Ici ciothe nĩ title deed cia Joska, cia Matu na cia Juja, namo mathogora mothe gũkũ gwa Top Care nĩ gũtinangia. Top Care tũrakũrehera mũgũnda wa Joska ndagĩka 10 kuma Kangundo Road, tũrakwenderia 595,000 only, na kuo Juja tũrendia 695. Matu twejete bohol tũrakwenderia 245,000 ũkabook na 50,000, na wagũra broti gũkũ ũkaheo mĩtĩ ya matunda. Tũcerere ofici-inĩ citũ Rũirũ na Rwai, kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia.
ukihura biacara to nginya uhuthire mbeca baribari. Mibango ya trade finance ta LPO financing, letters of credit, guarantees na bid bonds no ikuhotithie gutheremia biacara yaku. We can facilitate your trade transactions in every branch across the country so you can rest easy and watch your business thrive. Leave the nightmares behind. Talk to us today. Cooperative Bank. We are you. Uri umwe wale marenda kugura broti mwaka uyu. Username Investment mena project ijega muno thini wa Nakuru City wena shiringi 629 uregera broti ijagirithie makiria thini wa Havana Estate Nakuru Phase 5 na title no kinyoneo oya ikinyo muthi SMS broti kuri 20321 kana uhure 0725 000 222. Nega muno nendo wa guthina mbere gwikarania na ithio munini wa president Rigathi wa Gachagua ne ugite ati thirikari ni gathikite mitaratara ya guteithia a Kenya aria mahatikitwo ni ng'aragu bururi-ini. Gachagua aritie ari mathira hindi ya kuneana wabici ya CDF ya mathira kuri mubunge mweru Eric wa Mobi. Uhoro turaheo ni mwandiki wa mohoro gwitwo Martin Munene. Wafishini ya mubunge wa mathira kaunti-ini ya Nyeri, munini wa president Rigathi Gachagua akinegera na wabici yo kuri mubunge mweru. Munini wa president agitariria maria marekanire na mubunge uyu. Na nitwashira muno nake na ndamwira haria turakinyitie mawira magwaka macukuru gwaka maofici macibu gwaka police post ndamwira haria turakinyitie horo wa basari ndamwira ndeto iria ciothe turabangite miaka ingi itano tondu ngiciria ndeciritie guthie miaka 10. My first responsibility is to finish the unfinished projects that were initiated by the former member of parliament, and I have taken up that responsibility to immediately allocate funds to those ongoing projects, CDF projects, so that those projects are completed. Egia uguo Rigathi oritie mubunge ucio wa mathira Eric wa Mobi gukinyariria tafarira cio kuria wodine ciothe cia gicigo kiu. Bado wa mathira mamenye mena mujumbe wao tawo Eric wa Mobi na no mujumbe wakwa ona ni no ndakimura ndakwa mahadu no ndikimucakanya akindeithiririe tondu no ndakimuthurire. Together with the people of Mathira and church leaders and all the leaders of Mathira, I believe we are going to do what people of Mathira needs to be done. Kirioguo Rigathi augite ati thirikari ni ragathika mitaratara ya guteithia aria mahatikitwo ni ng'aragu, akiuga muthu wa kana na mucemanio wa kwaririria ng'aragu na rungamiriri kuma mabũrũri ma nanja na thungura andu aria angi aria matutethagiriria na magavana na andu a thirikari nene o tukiaririria uhoro wa ng'aragu iria ikuo no ria tugwika tuhakikisha ati gutire mundu ungituika ni ahuruka ni undu wa kwa irio cia kuria kana gutuika kwi mundu ararira. Kwina mibango mingi muno irathie na mbere na thutha wa thiku cigana na uteithio ni ukwanjia guka. Augite ni megukinya uteithio nginya kaunti iria igumirwo ni ng'aragu na itagumagirwo riria ringi ta matura mamwe ma Nyeri, Murang'a, Kiambu na Tharaka Nithi. Ni njui kaingi gukoragwo giteithio andu aria kuria gwitagwo Asal kuria Mandera, Wajia, Garissa, Turkana, West Pokot, Samburu. No rita riri no tukwenda kuga ati kuri na kundu gutakoretwo gwiguteithio no na kwira riwa inene muno na kwina thina munene muno. Handu-ini ha Inooro TV de mathira kaunti-ini ya Nyeri, njitagwo Martin Munene. Nega muno Martin Munene ni undu wa riboti iyo yaku. Riboti yaku ni yatutirira mohoro maitu na njira ngwe maitha riri mohoro otamana ona cihanda thaa 3 cia ruci. Ni mucio akaraja ndukigeithike wikuria Naivasha urajira gugeithirie kama gwa Kang'ethe na ni ngwira ugeithirie muthiri ugitwo Kigoci wa Waimeri na wanyonera Njuguna wa Heritage undu mwe na muthuri ugwitwo Gamini wa muona Kinyua mugeithie muno acio ni arata itu kule mwena wa Naivasha. Mundu gwitwo Mwalimu Weston ndakuona mundu gwitwo githiji onesha Jesse Silva Misgara jahara bypass ro aigeithika muno. Dr Morris wa shaka ndukigeithike muno aigeithirio Governor 048. Mwalimu Jago ni ndona uri urauga na ni ndumiriri njega muno ya gutumiriria na gutira ati no ndu wa gukira o muthenya thina ashara no kirathimo
kia ngai agatuheriria ati ukahota gukagira o muthenya turani na miaka 7 kumaria twambirie Inooro Ruciini mweri 23 mweri uyu wa 10 Jeri wa Githurai Jeri wa Uji geithika muno mundu gwitwo mundu gwitwo Martin Karugo ona geithikira hau ni ndona ni kuingira ciingira cie hamwe cia hana ta cingindukaniria kidogo marite geithika muno na mundu gwitwo Hosana wa Kutus Jimmy Kirohe geithika na mundu gwitwo Samuel Maina Mwaswe kuria Kilifi geithika muno Charles Mwangi wa Gataru geithika muno Kawara the Udpeka na Admiro Kingori wa Magumu ona geithika muno Katarajira ndimugeithirie Murife haya mundu gwitwo Ezishiro geithika ni ndo admiro yaku ni ndamiona na urajira ikole kundu gitagwo Kario Bangi South geithika muno na mundu gwitwo ekuria jikaze tago Samson Higa wa Muoya Suzimaina wigithiragia 44 ona geithikira ho na giciro wara-ini geithika muno na ndono ule rajira no gatutumira ndumiriri njega cia gutumirira tukana muno ni ndumiriri ici cianyu na makirio nyitaniri waku hindiria watutumira ndumiriri no turemo ni guthomaga ciothe ni ndu wa mathaa no ni tukenaga muno Charles warahoka geithika muno ni ndakwenda rero iga say hi to Kamau son of Kangethe wishing you a nice show ni wega muno mundu gwitwo Charles wa arahoka ndina ndeka 3 ndatigeria Kamau tondu cima 6 nigetha na nie ndige gutikanja hekio mbirire thengio ndageithika ngeithicio ciothe twageithio na ndumiriri cia wendi mwega kuma kwi Mr. Jargon na ndirona ta wona twahitukia maundu ma foreign affairs ta gutiga kwitagwo 048 niki ithe utiatwikire diaspora ni weguka hau 048 diaspora guka county 048 riu ingihituka ri ingihituka no riu ndikigitagwo 048 na ndigwetwo 049 riu ni cio ni namba cio ngweherera riu njoke tu governor tu utari namba haya he mundu rajira ngugeithie muno rucini rwega Humphrey Mwangi kana Baba Marion kuma kuria Keno auga kama ugeithia Njoroge he kundu gwitagwo atia Mose wa CDDC na kirajira ngugeithia we are tuned Inooro Kagabwa Muirigo Shani Award Kiabu ni Mose wa CDDC aratugeithia rucini maina wa maguru haroiga titago kumagwo Meja Samuel wa Ng'ombe wa kuria kwa Halosa agatubero tetu Nyeri ona Keno aratugeithia na muthiru gwitwo Alex Gathi Tanolop ageithikire ho Dan Mokurino wa Kiadu Tutheka twaturira Jehova tutari na githethuko tukirireirie guturangira otwa mitarakwa ya Lebanon ucio ni Dan Mokurino wa Kiadu Tutheka na nitwageithia mundu gwitwo Paul Mutiga Paul Mutiga ni ajira tukugeithia ni arerorera na gitugeithiria rethe murutana wira mundu gwitwo Paul Mutiga Mutiga Paul Mutiga na noiguaga utatiga ndakora Paul Mutiga salimika sana turacokereria na ngathiti ereko tugacoka na Kina Nation The Standard na Daily Nation ndari uhoro wa kuria bunge na mheshimiwa wa Ngoi wa Ngiriciri ni areheririe cira okay wohotani wa Kirinyaga asante haya Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass. 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. Yongituma ria atuike mundu wa kuiguithika ati mamu wa wari mwega hihi ni uramenya riu kungithia atia ndaguthaitha we ogerie kunyita ambe oreke niki Shiristi icio nicio ndeto iroka kunja twariririe niki we utaranyitithania pesa ciaku irandeithia naki nie ndirokira hau riu Deal ni deal. Dial *334#. Ebu tuma za lashes. Unajua mimi na poverty. Tume social distance. Make chaguo smarter on voice, data and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network.
Muigithia wa Golden Dreams Land and Properties Limited mwaka uyu wa 2022 ndugetikire winikirire utetanitio na handu haku na nikio turakuhe mweke thini wa project itu njeru niyo Matu Shani Gardens ne project iria ni ndagika 15 tu kuma tauni nene ya Matu. Buroti ici ciena mai na thitima kuri muguri wa installment turakwenderia na thogora wa 230 no kuri muguri wa cash tugakuhe discount ya 20. Tukoragwo Ruiru Town, BD House, gorofa ya gatatu. Tuhurire thimu 0718 004455. Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Transform dry skin kuwa deeply nourished na kuwa smoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Kama unwage ni Stefano Mokolino haria gogo yo na njira tumugethire njoka githuguri dairies na arata angenge hau itangeta kugweta na ingi muno ari ndari kana kada yekaga atiriri muthe ni TBT ikaiga to makindori ni twahuragira mubira farari gutiari iharo ikaiga to makindori haria tari twa ngorui twa ngorui igacoka ikaiga mubira haha tiwe ukio guthite ku mubira ciekirite ihiga na yeri uroka uhana kata kana meki no huramu baile karaja wa mekire tuko nake kuri muhuri wa mufira njorua rucio ruaga giuka ruoka na nditi na ndina kiratu none mitugo ya sadist none ganiri sadist none mitugo ya none gwa tongire aya eho atongire ndikona gwa kuri ari ndakemenye agaitheke ndiri wagire indo muno Twaje na compensation tondu he magoro maikarire mahembete ndu ori atwikire cio mundu mwaga twaje na Daily Nation eratira uhoro wa niki kiratuma President William Ruto arwe gutongoria kana kunyita moko bunge no ya bururi na muthenya wa ira we mwenyewe ni aretwarire nginya bunge na utuika turakirwa arari kurianira irio cia muthenya na utongoria wa bunge. Thengia ya atongoria tandatu aria makoragwo thiini wa bunge aria matongoragia kamiti tiganite ni na cia bata muno ni gukoragwo na kamiti ingi ya andu 28 etagwo Committee on Appointments. Committee on Appointments nio iguthurima andu aria 22 President Ruto aracagurire matuike mawaziri matuike ma ministers. Committee yo ri ya andu 28 ri yumbagwo atia Committee yo ethiaga na basis of proportional party membership in the house. Kuringana uria muigana bunge yanyu. Kiama kianyu ri murokire kina ando igana. Nigetha gikorwo gikinominate members aria meko thiini wa committee no iria tuona wira wayo wa mbere na wa bata ni kwetukia kana guthurima mawaziri maria president aracagura na gahe ndira notice na unjiria ngo ndirahitia undare atiriri committee no ni andu 28 andu atandatu ri ni atongoria a committee tiganite bunge-ini mari thiini wa committee rwe ange 22 ri meko ngiria committee no kuringana na uingi wa kiama kiao ari ndanyita now I get haya riu ri tuthie page 4 todo Njoroge wa Githiji ungiaga gukorwo na kamiti cia bunge mwena waku we president bunge no ikunyarire muno nuri twaraga uhoro ukaregwo twaraga uhoro gugatuika icio ticio ina bata guku kwina ndeto ingi cina bata gukira icio waturehera nikio arethana no tongoria wa kamiti ici na njira ciothe riu ri turakirwo he committee ngetagwo HBC House Business Committee. House Business Committee niyo yugaga tuna maundu matano turenda kwaria na tukwanjia na uyu turigie na uyu committee onayo ungiaga gukorwo wewe enge dominate taru ni Azimio it will frustrate the government business. Kwaje utare Azimio bado ndiraiganira na andu aria marathurirwo kana marendekirio gutuika CS ona Azimio ni mehitete makauga atiriri wona twajia kuthurima andu acio maratuikire CSs
andå 167 but politically kiuteti Kenya Kwanza nĩ waingĩ tondu kwĩ mathamĩte magoka mwena wa Kenya Kwanza already tondu Kenya Kwanza nĩ yahotire kũgucia andũ a UDM United Democratic Movement ikigucia maendeleo chap ikigucia Movement for Democracy and Growth ikigucia Pan African Alliance na abunge angĩ 12 and they are nominated no independent ikiota kumagucia makiuma Azimio magithie Kenya Kwanza no hau nĩ gĩsiasa no kĩwatho rĩ Azimio nĩ oige rĩu rĩa ndacoka ndona rĩ whether kana whoever is majority no nginya abatare arĩa angĩ to gũtiũkinyĩtie tu 33 tondu tarĩu kandu kagenda kũhĩtũkio kũrĩa bunge rĩ nĩkendaga abunge 200 ma 33 nĩyo simple majority nĩyo 2/3 rĩu no hau no hagagĩcoka hanyitane kidogo hena mawaziri erĩ kana andũ erĩ president endekithĩtie makoma marĩ thĩinĩ wa ndundu yake na nĩo Aisha Jumwa ũrorahirwo ĩra ũrĩkũ Aisha Jumwa arahirwo nĩ lebakani riko matiri mara Aisha Jumwa arahirwo wĩra wa public service nĩguo wĩra wa mũingĩ nake Mithika Linturi arahirwo wĩra wa agriculture andũ acio erĩ Azimio ĩrauga nĩ andũ mena macira tondũ tarĩu Linturi ena cira wa atĩ he mũtumia endaga kũnyita kĩa hinya nake Aisha Jumwa na cira wa atĩ he mũndũ oragire kambĩini-inĩ rĩu Azimio ĩrauga andũ acio erĩ ndĩngĩmahĩtũkia na ndarora ngondrarũmire thomire ngathĩti ya ira ũhoro wa ira ngathĩti wega mũthenya wa ira ndĩronire cira ũcio nĩ ũratuĩkire ũkwarĩrĩrio nja wa igoti mũndũ ũrĩa ũratwarĩte cira ũcio nĩ araweheririe igoti-inĩ rĩu nona maũndũ mamwe mathiaga magĩcenja makĩigaga rĩu reke twetere tuone ũmũthĩ nĩguo speaker Wetang'ula gũkorwo akĩanĩrĩra ũhoro wĩgiĩ no wĩna aingĩ thĩinĩ wa mbunge na no wĩna anini ũndũ ũrĩa kana itua rĩrĩa rĩgũkĩhutia ũhoro wa gũthondekwo gwa kamĩtĩ ĩretwo House Business Committee na ĩrĩa ĩngĩ kamĩtĩ ya appropriation nĩtũthiĩ page 6 Kamau andũ arĩa marahotirwo iturwa-inĩ ithurano-inĩ maratinda makĩhũra thimũ magĩthaithanaga na they are frequenting the parliament buildings maratinda kuma kĩcora makiorora kũu ũguo bunge marenda nĩgetha rĩrĩ you see aspirants for the seats are frequenting parliament buildings or begging MPs through phone calls to vote for them nĩgetha mathurwo matuĩke maingĩre bunge ya Afrika irathĩro ũmwe wa arĩa mararuta wĩra ũcio watarĩria wega ũguo rĩ nĩ ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Ndaragwa na nĩwe secretary general wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni atĩ marantira kũrĩa bunge magĩthaitha abunge tũthurei tũthiĩ bunge ya East Africa andũ aitũ thurai nĩ ngũmũrutĩra wĩra kũrĩa bunge ya East Africa ha nĩguo mũndũ athiaga gũthaithana nĩtaguo kũringana na ũrĩa ngathĩti kĩa aspirants for the seats are frequenting parliament buildings or begging MPs through phone calls to vote for them rĩu matiakĩma mheshimiwa mwenzangu thura ucio ũngĩ ũratinda agĩka ũguo rĩ thura rĩ nĩ Asman Kamama Kamama rĩ ndaragwo kuma kĩrĩa bunge-inĩ na thimũ itarathira ĩkĩrigwo handĩkĩtwo nĩ ndathoma ũrĩa kwandĩkĩtwo atinda arerete ucio ũngĩ nĩ Fatuma Gedi ũyũ nĩ wamũririkana ndamũririkana Fatuma Gedi ndarikana hĩndĩ ya kambĩni maũndũ aragia mũndũ ũgwĩtwo Jalango Midiwo mũrũ wa nyina na Jakoyo Midiwo ona akĩratinda kũu agĩthaithana mwana wa Kalonzo Musyoka wĩtagwo Kennedy Musyoka na ũcio akoragwo kuo thaa ici ndio rĩu manda magĩcokio haya nĩ kũrarĩ na mbunge angĩ tarĩu nĩ kũrarĩ na Oburu Odinga yani andũ arĩa manakorwo thĩinĩ wa mbunge ĩno ya Iala Oburu Odinga rĩu ndagĩtuĩkire senator wa Siaya nĩ kũrĩ Florence Jamatia ũyũ arathurirwo Baringo ni Baringo kanisa Mburu ndamuririkana ni Baringo woman rep ne Oshabai Jamatia ndamuririkana Wajiko Muhea arathurirwo Kĩbĩbĩri Wajiko wa Muhea arathurirwo Kĩbĩbĩri mũmbunge etiguo ari woman rep mbere Nyandarua agĩcoka akireherwo agĩtuĩka mũmbunge wa kwa Iala aracoka rĩu ningĩ ararũgama gĩturwa kĩa
gibibiri na arathurwo riu koguo ri tugucoka turacaria mundu uria ukuya ithenya ria Kennedy Musyoka no ni arendo nake koguo aria marathurirwo ni cio Oburu Wanjikwa wa Muhia Florence Jamatia henoge Mpuru wa Buri ni arathurirwo ucio no menya rigaga niro mwana gikati ageka kambini na uko kwao acha ugaga no peu aya hena Simon Bogua ndanathurwo uyu ararugamite Starehe mathurire Mwago hena Abdikadir Eden na Abdikadir Eden turakiro cio ni athurirwo riu ni maragethaithana magicokio bunge no ya East Africa. Do hare haranyitana ni tondu ri taru kiama kia Jubilee kena I can confirm that Jubilee will definitely have a slot for Yala, but the party will decide who is going to get it once it's officially communicated to us by the office of the speaker. No githie ko tiga secretary general. No itikire kunegera mundu ungi. To the page 8 digeneana. Page 8 ni Mheshimiwa Wangoi wa Ngereshe wa kuria Kirinyaga. Aikara thi thuthuria oriri ciro rathi kwambiriria wake wa kuregana na uhotani wa governor Anne Waiguru ari governor Kirinyaga. Wangui wa Ngereshe ni arerire wakiri wake ciro ucio tanambiriria kuria Kirugoya guthuka kuo uthie wire jaji ndire na bata na cira ni ndeheria cira uria ndirambikite wa kuregana na uhotani wa governor Anne Waiguru. Uhoro ucio ni mwega muno kwi Waiguru ni arakenire rauga ucio ni horo mwega ona kuri andu Akirinyaga tondu ni tukona time ya kurehe maendeleo handu ha time ya cira etiguo riu handu ha gutinda cira ri igoti-ini tugicira ri mathaa macio riu mekuhuthika gukuria county ya Kirinyaga. Wangui wa Ngereshe arendaga uhotani wa Waiguru teanirio ati githurano kiu kia mweri wa 8 gitiari kiega na riu ni araugire acha neiganira na ragira tutiwira atari naguo wa kuigana nikwe naronire areke Waiguru arikie tamu yake ya keri na andu Akirinyaga marutirwo wira haya na ni witari haha Waiguru ndakarugama ringi acaru ni arikie tamu ciake ona riu Wangui wa Ngereshe na ni eheria cira uyu ni undu munene muno harine kisiasa hari Wangui wa Ngereshe hani ho wiragwo ko hit jackpot ni eheria cira koguo campaign icio ngai atokinyeria ri ndakero ate kundu athumburire governor aca ni eherire ogatene governor aruta wira wake arunona governor Waiguru niwe chair wa council of governors na Waiguru ari na kura 113 na Wangui wa Ngereshe ari na kura 105 koguo age maintain ciake 105 ri acoke andu ari a Waiguru ni undu wa tondu nduna muhura nurarekira arute wira oe kinuthu kiao ri no ria ciaca cibangagwo now you align yourself with Wangui Ngereshe. That's the future. Yaragire atiriri ni uria ni twathoma kiuteti no ki uria handikitwo ri ni areheria cira wake igoti na igande guthina mbere ngati undu murutugete hau in fact ona ni gukena megukena atongoria acio eri atire mundu twahura ona riku tondu areigaga atiriri Wangui wa Ngereshe ati ni kwari na voter bribery aikia kura ni mahakirwo ina maundu mangi maingi no tondu cira ni wathira thibata ati tutigane riu na ndeto icio riu Kirinyaga utire na cira riu andu Kirinyaga riu rutirwo wira ona uria urari lead council wa governor Waiguru etagwo Kamotho Waiganjo rauga it is good this matter is coming to an end so that we can have time to serve Kirinyaga residents. To the back page. Back page nigetha twicoka kurigia na cartoon page 16 no ni twabe tuthie ndeto cia Teachers Service Commission. Teachers Service Commission ni randika arutani niguo mundu utari wandikwo wira andu 58 gutiri kwandikwo arutani aingi kihinda kimwe taya aikorwo ndu cio ni gukinyanira uyu ni urakinyanira marandikwo budget ino ya mwaka uyu tondu president Ruto agika campaign ciake ri augire thirikari ni kandika arimu 100 ria 16 kwa hinda ria miaka 2 niguo yes na already no rutwe mwaka wa mbere mathaa mathiaga na thiko ithiaga already twe mwaka wa mbere ni muthiu mweri mugima
Riu wake tondu gitara kuma August 8 ri no mutheni October 6 ri rucio kirigwo mieri iri gathira kumira mwaka wa mbere ni muthiu mieri ino iri koguo matigetie miaka 4 na mieri 10 haya riu ni mekwandikwo wira ucio ni undu mweranire na ni undu ukuhingio ucio Njoroge hau ndwakona nganja naho arimu ni marandikwo wira ni gukoretwo no nyihu wa arimu cukuru cia muingi ya ginya kundu rakora turero haha ni Kahi Indimuli public schools were grossly understaffed and that boards of management were forced to hire teachers for the affected subjects wakora subject fulani rege na mwalimu umwe kana arimu ari cukuru ngima ya agakorwo ni mundu mwalimu makahinyerereka ciana ikahinyerereka thina ugakorwo mwingi muno na quality ya githomo igathie thi haya gocia wathie tuthika cartoon 16 yeah cartoon page 16 hena ndo maragucaniria ithabu na aja ya kindu no mione na njira nyingi ya mathabu taru ithano no mione na njira iriku no utarani 3 na 2 ko he ithano kana utarani 4 na 1 kana ona 1 na 4 ona no ajia na 2 utarani na 3 ona no rutithani 6 rute 1 he njira nyingi muno cia gukuhe cia gukinya aje oretha riu kwina ngucanio ya namba korona katiriri Raila aratwira ena majority ataranirie 5 igere na 3 igamuhe 5 Ruto na kera mure kule mathamite maretwo defectors tukuringana ure hacoretwo andi gwiciria twasiu niko asiu twasiu mwandu ani atongoria turamenya nako twasiu speaker akauga atiriri nani ndoya 4 ndongerera 1 yakinye 5 ona ndi na majority nake akauga acha ni njoire 3 ndongerera 2 koguo ndi na majority to ndi na 5 rugucanio hau no weketa ithabu riake wega nitukuona mothe niguo thaa 8 na ndu andu ni megukwa metereire kuona uria speaker wa bunge ya bururi Moses Masika Wetangula egutua na niwe kugaidwo niki kugaidwo ni gatiba constitution ya bururi ni kumuguide riu ni manyamenyete tondu twa watho na Solomonic wisdom ni akugaidwo ni riri standing orders cia bunge muno matho ma bunge ne guthoma amwira atia na constitution ya bururi ri nayo yugete ati iguru rigie majority na minority kuria to ni rabire ra magutha kiboko kuga ati ndegwitikira agreement cia ciama arikana akiaria na igire atiriri uiguano wa ciama cia nyucio tutira igotire ti uguo watho ndu uguo aya tugetere tu na guguthi ndia kuria ndenda utuika jaji ata gucokeria thutha kene gatari kuraya ciana ciothe wakuria migunda kigaywo ni Dagma Mwariko. Dagma Lawrence tukureheire Victory Gardens kilomita 2 kuma Kangundo Road. Bei ni 380,000. Makutano bei 295,000. Deposit ya migunda no yeri no 50,000. Tusonge Malindi by plane 50 by 100 bei 100,000. Deposit 30,000. Electric fence maina dhitima zipo. Title deed ni hapo hapo. Thibone 0740 888 111. Dagma Lawrence, we promise we deliver. Mahira uyu nake kayathire naku hihi ni hariirie oi Ngai ndeithia tuko pamoja maishani tuinuane tuko pamoja maishani tuinuane. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ
maria matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ, na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru Town, na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke, kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Jitogo Paul Waiganjo Rubrico Homes nitukinyete Nyandarua County Nyahururu gwa Kongo kuria turakwenderia plot cia muigana wa 8 aneka na thogora wa 195 na deposit ni 50,000 only, balance ukariha na mieri 6. Oho no turi na cia 150 na deposit ukaiga 50,000, balance ukariha na mieri 6. Kwa uhoro makiria tucerere Jewel Complex kana utuhurire thimo namba 0721077077. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Ugenda rwimbo rutuike rugambi rwa thimu yaku hihinya *860*420# ririkana sikiza na Inooro nikuo mucii kwa iniothe. Ngai arokurathima. Good morning Kamau. Yes, good morning. Haya karete ni atia? Etigetie dakika mugwanja. Good. To the Standard. Na the Standard today matina kenerera tia muthe marakenereire ndonio bica imwe cia andu Azimio makenete MP makiaraniria na Ruto kana makirianira Raji na Ruto. No amwe ta abunge amwe Azimio maraiga atiriri hihi mundu uyu Raji no ri ti genuine, ti Raji gukite kurio he kaundu arenda uguo niguo andu akira marauga nikio maraiga matina they are reading mischief. No kuringana na andu aria masupportaga kana andu Kenya Kwanza irari okurianira Raji kawaida kwa mutongoria wa bururi orio ndukorianire na andu na ti ati ni undu urari mubange acha ni kwi tukarahitukaga egeke nyingire ndokire ndonye haha ndimageithie na turianire riu atonya raikoranga ni thaa 7 andu marite raini makiria ona ni ndikiare raini ndo njira ona kiararire raini ta andu aria yararire na ni ndonaga kiria arekirire ndikuga ndio ni thani yake arari na kamukimo kidogo rari na kamukimo kidogo ni kega kamukimo riu ri nona riu kuria ku ri Azimio na haria no ritho oka guku niki tondu ndagiria State House ka State House gutana rugo ne getha oka kuria guku. Haya arafu ri nona mahari haria ne maigira kanyumba ke haria na speaker maragia kidogo na rucio riguo mothe niguo twetere speaker uga ne ya aike nikio Azimio matare undu ucio matire matire sawa naguo. Haya no mundu etago Didmus Barasa araugire atiriri if the president wanted to intimidate the speaker, yes, he would have called him to his office, not parliament. Haya kurati katiriri araiga atiriri aikoro president renda ko intimidate kana kuhahura na kuhahura bunge nigetha etue uri arenda ri angiretire speaker gwake office no ruo kite bunge-ini ri ni twakiona kurathie ni twakiona Azimio mweretwo Godfrey Ososi. Godfrey Ososi ni senator wa Vihiga said the president and the speaker could have met for an innocent lunch, but it could be viewed as canvassing. It is like when a judge is supposed to make a ruling in a matter you are involved in and you have lunch with the judge. Ate guka kwa Ruto no ukoro gutirari na ndura muhithe
no kuoneke na njira ingi ni andu magikurora tondu ni ta jaji uraroka gugutwira gacira rucio wone tumukire ranji nake haya na rucio niguo ratua gacira gaku hena gacira gaku kararekererio rucio one mucoke muone handu mukire no hareme kunyitika haya Caleb Amisi na kirauga atiriri the timing of the visit could portray the president as trying to intimidate parliament. This is the first time we have seen a sitting president come to parliament. This is the first time. Kumato gya gatiba njeru. A sitting president. Tiga ndirathi akihingura bunge. Ndathiaga bunge. Gucera bunge. Gucera ogwasha. Ni ria mbere turonire president agithi gucera bunge. Haya, riu kizungumku tikirege kiriho ni kinage gutuanio muthenya wa muthenya kigi atiriri ni kana no we na majority. Kimani wa Icung'wa ni mubunge wa kuria Kikuyu. Ni arendekithio atuike mutongoria wa aria ingi kuma mwena wa Kenya Kwanza aiko niguo ugutarwo. Arauga atiriri Azimio is not a coalition as it had suffered defections. Ni guthamitwo muno kwa Azimio. Yes. Andu ni moimete kuo. Koguo riu Azimio matingigwa niyo aige. Haya, now Azimio, they counter the argument centered on their claim that several parties said to have defected, such as the MD, Movement for Democracy and Growth, MDG, na UDM, had not moved out lawfully. Matiumete kiwatho ni haria no arikana twithoma ngatheti iyo enge. Kiwatho ri andu acio moragwo ni moimire Azimio ri ni moimete na ke mundu gwitwo Pio Wandai wa Uguja roiga Azimio ni coalition ni ngwataniro na ni kiama ina ciere he mundu wahana ta akua ngoro ni mubunge wa kurwitagwo Alego Usonga etagwo Sam Atandi he expected the speaker to make a partisan decision. Yes. Speaker no ginya agaturumia ha tondu riri the speaker is a principal in Ford Kenya. It is not feasible that he will make a ruling against his coalition. No speaker speaker at speaker tondu ni wa Kenya Kwanza no niguo araiga niguo atadia rakiuga no umenye mundu gwitwo Moses Wetang'ula ndegutua itua riri wa Kenya Kwanza aratua itua eta speaker wa bunge ya bururi na neugire atiriri ndari mwena arenderera egubuata watho uria ariuga ri egukoye watho rigetho yaige oguo ri araiga the Wetang'ula's dismissal of Azimio agreement tabled by Suna East MP Junet Mohammed on Tuesday was an indication of how he would rule. Niguo marakigwo tene ati tondu Wetang'ula ni atikirie irwa ria rehetwo ni Junet Mohammed ijai riu makiona ati iyo ni njira ya uria egutwitwo muthi no ni uria njui na uria njiguite Wetang'ula akiuga ri kiria gikumutongoria ni watho wa bururi gatiba ya bururi na mawatho ma kuria bunge tigukorwo ati ni wa Kenya Kwanza. Hau kona ine opejio ri President wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni ni arateteire murio witagwo General Muhoozi Kainerugaba ni undu wa Twitter messages kana ndumiriri arakireirie kuria kwa Twitter akiuga ati ni areciria kana ni mareta kwina mubango wa kutharikira bururi wa Kenya. Riu mundu gwitwo Museveni ri araugire atiriri it is not correct for the public officers, be they civilian or military, to comment or infer in any way the internal affairs of brother countries. Anita, tiwega Museveni went ahead to promote General Muhoozi from Lieutenant General in charge of Uganda's Defense Land Forces to a general, one rank below his as Commander-in-Chief. Neure onake Museveni ri ni ta gututhakira muruguo ni aria merio yothe ucoke umunenehie atuike general na njira nguya aratwira ati na riu ungituika general ri utigitie tu o ikinya rimwe ukinyire amekere atuike commander in chief koguo ona sori ino ti njaga sori ino ti ni maithori morabu ti kinya ana maithori ma king'ang'i ni ndaru sori ino ti nginyaniru tondu mundu uria weka uguo ndona mutwira itua kana ndona mwika undu ni kumunenehia wa munenehia ni tariri ni takanaga kaiya matunda kwene uthi wire mundu ucio kaiya matunda ri pole sana mwana wakwa ni mitigo atari coke uko karugire matumbi ni wakoia yani uhane ta waga tugiria ni uria geguthiete guthoria
koguo ri thoria no ri ni huthu itheri ni yo ihoro wayo ni kundu amanjirie ndaigire guthoria makiuga guthoria niki guthoria ni gucogotha kwimega guthoria na kwimega gwikatia gucogotha tugithi page 6 kwina arimu maratugirwo ari cukuru ciao ciekaga wega good mwarimu wothe cukuru wake uhitukaga uguthaga kugutha ni mahetwo iheo itiganite na the Teacher Service Commission nirekereirie maritwa ma arutani acio tutitho mothe arutani makinya 264 aria cukuru ciao ciahitukire wega igeranio thiru na ni wega kuguririkana ati muthenya wa iro rari muthenya wa kuririkana riri arutani the yothe thukuru iria ira amwe kuria tukuheririe muno na tunyitaga kamauri kuratugirwo muthenya wa irari ni thukuru yetagwo Githunguri primary yetagwo Githunguri township ona kuo ni maratugirwo to thukuru ni koretwo gwika wega primary school teachers kuma kuria kuritwo Masimbani primary Inyokoni primary na Githunguri primary ni maratugirwo good haya ndenda gutora na no wega gukigweta atiriri no twire arimu ira magikongwira muthenya wao wa the yothe na ngone belated to mere congratulations ni mararikanaga muthenya wao wa arutani the yothe naguo congratulations how arimu na tukinyita hani undu wa arimu how page 7 ile hefegi adirio ciringi imwe anengo cionete nginya goko kwa business Central Bank of Kenya sued for billions after forcing sale of bank at 1 shilling fegi kirio ciringi imwe fegi etagwo Fidelity ikiuma ciringi imwe yadirio ciringi imwe fegi ni fegi yadirio ciringi imwe riu ni mathite igoti-ini makenda 1 shilling to 1 billion ciringi imwe ndi nayo nguonie ciringi imwe ciringi no igure ko acha ndigo cia heke ko yumaga atia no rikana gathite tagaga ko kama ciringi igire na thumu ko ciringi imwe uguo ndigo cia kindu iguraga Kenya no cicokanire cikinya reke ciringi 5 riu bengi uyu endirio 1 bob kiara ciringi no kanyo wa kiara kiara rire mathitagite marenda marihwo marauga acha marenda billions hai tuthi page 8 henodo ugite andu kidogo haha ni wega kuaririria page 8 ya The Standard ni gukoretwo na miario ikoretwo kiario goko bururi-ini munini wa president Rigathi wa Gachagua ni riga kuga ati gutire na dola na nikio uchumi witu hana uguo nikio kwina mathina maingi uguo nikio ciringi itu nginya irathie itete itagotia itete hinya wayo kiringithanio na currency ya dola na igua ria Gachagua igire CBK governor witagwo Patrick Njoroge nake akiuga mau ni maheni agire ucigiruta kiu kwina dola cia kuigana no muthi uyu ni kuroneka gutire na dola cia kuigana gutire na dola riu ukariga atiriri niki kiratuma deputy president akaria undu ugacoka ugakarario no mundu wi thirikari ni tondu na CBK ikire o rungu rwa thirikari na ti mundu munini tondu governor wa bengi yes is a very senior officer riu ri ni kurarigithia ati no raria ma no ni kuroneka ni mando ni kuroneka ni magutire na ki na ciringi tatu thikirie miari yayo Rigathi wa Gachagua igire atiriri we don't have foreign exchange reserves even yesterday there was no enough foreign exchange at central bank to buy oil from foreign countries niguo Rigathi igire haya CBK governor akiandika marua akiuga CBK does not supply foreign exchange for transactions other than the national government or CBK's operations. Oil importers obtain their requisite foreign exchange from the commercial banks and not CBK. Haya ugethoma ri but what is exactly our foreign currency situation? Is the country facing USD dollar shortage crisis where the allegations by the DP baseless or was the CBK simply deflecting the question? Ndio kurakioneka gutire. Nona ru hadu haja kunyitana kidogo. Tutire na dola. Gutire. Ground gutire na bia icio, gutire na dola icio. No Njoroge wa Central Bank arauga twi nayo. Aigite ni kuri. Jana aigite tene nikio kiuria kirorio. Yeah. Tuthie page 20 na page 20 iratuhe uhoro wa Mobatha.
no ningiendarire hanini ona witikirie tu ngokarario hanini to tugacoka na thuya rugama page 12 hanini page 12 ona ngo ndicika wigo tikwaria muno tondu andikite maritwa ma mundu ri ciro gikondo andikite ritwa ria mundu ri no tugutie kidogo muthuri ucio araigwa atia muthuri uriko ucio araiga man claims he was fired for taking time off to attend friend's funeral. Kuna mundu urauga ati wafutirwo wira uria gutagireire tondu ni aumire wira-ini agithie mathiko ma muratawe kiuria ngeyuria ni riri ni ari na rutha rwa guthie mathiko araiga ni ahoete rutha rwa compassionate leave riu athiite igoti-ini na ni ahetwo rutha ru no rutha wimwo kana uhe those are the questions no ni ndirona hau kianda naho ati kambuni egwitwo ya Kiroshe irerirwo irehe mundu wari MD kuo Sam Sholei shiringi milioni 45 nundu wa kumufuta hoyeyo mundu ndafutagwo ro uguo Njoroge ni hagi ukona gitumi na mutaratara uria urumagirwo mundu agifutwo wira riu Kiroshe arerirwo arihe Sholei milioni 145 page 20 ni Mombasa hidire etagwo Mombasa twikirere mbica ici Mombasa riria yetagwo Mombasa Mombao turari ho na kuria 2016 Mombasani tondu anaguo mbica ino yakio iru huku ni Mombasani riu turakirwo collapse of Mombasa nightlife kiria gwitagatia utuko no utuko raha Mombasa raha utuko na ndia kuria ri orai Mombasa ndia hurikana wathire Kasabi acha dia viro wathire riu nona you are killing that economy Uratubire Jolie Kasabini ko Kasabini ngde gutwara kuo rimwe wone kune kuo tuthiaga ria twi Mombasa kunyitirira economy yaku riu ri Njoroge ri yes port ya Mombasa na mafegi icio nicio iterefaga economy yaku nduku riu tondu ni mwahinga kahwa-ini ri mwathie torore utuko ni amara twarithia na mbere miago guku Mombasa nigetha gukorwo na indo nigetha gukorwo na mbeca gutire tondu tauni ta ya Mombasa ti ya kuhingwo acha ino ifati gukorwo 24 hour economy ndamaka kuruta Mombasa nona irafu hicio cio tuko kou biashara ya taxi yagire biashara ya tuktuk yagire biashara ya mikawa na biashara ya rumu uhoro ucio uraheanwo ni mundu uretwa Ashley Koskei manager wa kirabu gitagwo Billionaire Club miaka ya 1990s na kianjiriria-ini kia miaka ya 2000 andu aguku gwitu aria mathia Mombasa riu roko riu tigati athungu ithuĩ twathi Mombasa to twathia miago clubbing na gukena utuko mugima ni twathondekete biashara muno tauni ya Mombasa riu tutithiaga na ukagia bia riu tutithiaga nightlife roared in Mombasa courtesy of bustling clubs like Kasabi kiandika Casablanca ene to Kasabi niko Kasabi hena Mamba Mamba Salambo Tempo Bingo na Istanbul